Nindamugeithia muno andu a Ngai kwa maritwa njitagwo Mwangi wa Gicira ngikurehera rwiga rwa maana kuma kiugo-ini kia Ngai. Umuthi ndenda kwaria horo wa riri tuikuruke nigetha twambatire. No menya turatura mahinda andu matarenda kuoya kahinda gwaka gitina. Andu marenda o kwambatira. Andu matirenda kugia na miri. Turatura kahinda turenda maundu mahi nahi. Okorwo ni mbeca urenda mbeca oro rimwe. Okorwo ni undu ureka urenda maciaro oro rimwe. Uguo ni hinya muno gukora wi handu wina horo wa gweterera. Turatura mahinda andu matarenda gweterera. Ndoraga muti na ngaririkana atiriri, nigetha muti wambate na iguru no nginya woe kahinda ugie miri. Gutire muti ungiraiha agikorwo nduri na miri. Riu na ithui agikorwo ni tukwenda kuraiha no nginya tugie na mahinda ma kwĩenjera miri. No nginya turike thi kuriku nigetha tugie na miri ya kuhota kwambatira. No tuthure tutuike miti miraihu ina miri kana tutuike makuno riria ringagwo ni kuguru rikagwa. Na rikorwo Ngai atuteithia twienjere nathi nigetha tuhote kwambata na iguru. Maandiko mekuga atiri no ibuku ria Athamaki wa Keri 19 muraini wa 30 ati ni kuri matigari magatigara ma nyumba ya Juda nao ni makagia na miri nigetha maciare maciaro na iguru. Na rikorwo twatuika andu mekugia na miri nathi nigetha tuciare maciaro na iguru. Ngai akurathime.